Ni giikaro kia ibe kiria kihanikite gatagati ka munini wa President Rigathi Gachagua na kanju ya mangabana haha ya kimathwo ya mikarire ya kibesha makiria hari kaunti. Kuna thirikari ya kibũrũri ikoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mangabana kumana na kũmaikariria mbeca iria igayagĩrwo kaunti rĩu mathiiri maya makĩrũgamĩra ciringi mbirioni 94. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩoneka kũmatha nja ya ũrĩa mathiiri maya mekũrĩhwo, mangabana makiuma na kĩĩranĩro kĩa ũrĩhi wa mathiiri mothe ma mweri wa kana na wa gatano. We have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed the counties for the month of May will be disbursed. Ona kuri uguo ugwati makiria ukoneka gukorwo kureire maitho counties, kuona thirikari ndinetikira kuheana kiraniro gya kana nigukorwo reketie guthukira thirikari cia matura. Kigina kia mweri wa gatandatu uguo mangavana magitugo gwatini wa gutangika kibesha mweri-ini uyu uria ni wa muthia hari mwaka wa kigina wa 2022-2023. The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year. But if that is not possible, the counties have been requested to bear with us. Ari njĩra ĩroneka kũhũrĩrĩria mangavana kunyita mbaru mutaratara mwendekithia wa kigina wa mwaka wa 2023-2024. Munini wa President Rigathi agwetete gukorwo orĩtie mangavana kunyita mbaru mutaratara ũyũ nĩguo thirikari ĩkorwo na kigina kĩiganu gĩa kũmagaĩra. It is in that spirit that I've also asked them to consider and to appreciate that they are in the same boat with the national government in matters revenue collection. Kuringana na Gachagua, amwe mangavana makoretwo makinyitanĩra na ateti angĩ makiria kuma mwaho wa mũng'ethanĩro kũregana na mutaratara ũyũ. Ona rĩrĩa mutaratara ũyũ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩũnganĩria thirikari kĩgina kĩiganu, makiria rĩrĩ kĩgina kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti gĩtanyĩte kuongerereka nginyagia ciringi mbirioni 345 harĩ o mwaka. So we have requested them, even as others criticize measures that have been taken in the finance bill, the governors should be cautious of joining the choir, because if we don't collect enough revenue, they are the ones who will be having a problem because there will be no money for disbursement. Kuna Kenya ingi makiria horia biashara makoretwo magomeirwo ni mathiiri thutha wa kwenderia kaunti indo na motungata matiganite. Riu thirikari ni yanĩrĩire gukorwo na yambĩkĩte mutaratara wa ũthũrimi wa mathiiri mothe. Riu kaunti ikiheo ihinda rĩa ciumia 2 gukorwo ciheanĩte ithabu rĩa mathiiri maria magĩrĩire kũrĩhwo na maria maronania kĩrĩa kĩendirio. Thereafter, there will be 1 week to share notes and compare with what the controller of budget has, so that there can be a mutual agreement on what needs to be paid and what needs to be disregarded. Thirikari nĩ ĩteterithĩtie mũrũgamo wayo wa kũnyihia ngombo makiria kuma nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri. Rĩu thirikari ikiuga kigina kĩrĩa gĩgũkombwo no kĩrĩa kĩrabatarĩkana harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Country is having a 10 trillion debt that is not sustainable, and we cannot borrow anymore save for development. Ona thegi ya mũcemanio wa ũmũthĩ gatagati ga kanju ya mangavana na munini wa President, kĩũria kĩnene kana county na mangavana nĩ magũkorwo mamũkĩrĩte kĩgina kĩao gĩothe gũkinyeria mũthia wa mwaka wa kĩgina wa 2022-2023. Hari Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.